Ngwatanĩro ya ũkũria ya IGAD nĩ ĩrekereirie riboti ya mwaka ũyũ wa 2025 wĩgiĩ ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ Akenya mirioni 2.8 nĩo magũmĩirwo nĩ hũta, kũrĩa andũ 292,000 marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu na makĩenda ũteithio wa naihenya. Mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka kwa ng'aragu nĩ gũcenjia kwa rĩera, mbaara na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Oho riboti ĩno nĩ yonanĩtie imwe cia icigo iria cigũmĩirwo nĩ ng'aragu iria nĩ Turkana, Marsabit, Mandera, Wajir na Garissa. Riboti ĩno nĩ yonanĩtie atĩ makĩria ma ciana nuthu mirioni arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka ĩtano marĩ hatĩka-inĩ ya mĩrĩre mĩũru na nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie thirikari kũnyitanĩra na honge ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na mbara ĩno ya ng'aragu. And this demands that governments, development partners, humanitarian actors, and the private sector come together around a coherent strategy that addresses immediate humanitarian needs while also tackling the deep structural vulnerabilities that fuel them. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ya Kenya nĩ yugĩte atĩ mwaka ũyũ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo na magetha ma igũrũ ma mbembe na koguo gũtigũkorwo na ng'aragu. This year, we expect to harvest some 70 million bags, which will be a historic achievement that strengthens our food security. As we approach the bumper harvest season, the government will restock the National Strategic Food Reserve. This guarantees food security for the nation while at the same time providing farmers with a ready market for their produce. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya.